Taũni ya Kitengela ĩrĩa ĩrĩ kaũntĩ-inĩ ya Kajiado nĩ ĩmwe ya taũni iria ikoretwo igĩkũra na ihenya gũkũ bũrũri-inĩ, no ĩndĩ wagi wa maĩ matheru hamwe na gũthũkanga gwa barabara nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhotomia ũthii wa na mbere taũni-inĩ ĩno. Ona thengia wa gũkorwo makaya mahinda kuma kũrĩ aikari aya megiĩ wagi wa maĩ nĩ makinyĩire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, ũrĩa wathire ministry ya maĩ Kĩmĩtũkĩ kwambĩka tabarĩra cia kũnyotora aikari aya ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaũntĩ ĩno gwĩkururia kwa mĩhang'o ĩno nĩ ũndũ ũragithia aikari aya mwĩhoko wa gũkenerera maĩ matheru ica ikuhĩ. The issue of water is a priority that needs to have been sorted yesterday, and there are so many government parastatals dealing with water, and I think it's high time that that is now made a priority. Mathiĩte na mbere na gũtũtarĩria ũrĩa thĩna wa maĩ ũmagariũranĩtie na kũmatiga marĩa hoi, kuona o mũtũngi wa rita 20 wa maĩ matheru mendagĩrio ciringi 50, thogora ũrĩa aingĩ ao na makĩria arĩa mehokaga ciĩbarũa maugĩte ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ kũwĩtiria. Hatuwezi kufika hiyo standard ambayo watu watakuwa na afford kununua maji kwa 50 shillings. Na hasa katika area hii hata borehole ambayo tuko nazo hazitoshereshi population ambayo tuko nayo. Customer inakuwa ni shida kununua hiyo maji. Anataka umuuzie mpaka shilingi 10. Kama mimi napeleka hii nasunguka nayo karibu siku mzima ama masaa mawili ndio nimalize hii mitungi 30 niko nayo. Rĩu merirĩria na matanya ma aikari aya nĩ atĩ tabarĩra cia maĩ iria ciambĩkĩtwo mwena ũyũ nĩ igũtirihwo na ihenya o ũrĩa kwahoteka nĩguo mahote kũgĩa na maĩ matheru, kuona kwa ihinda rĩrĩ matingĩhota kwĩgita mũrimũ wa COVID-19 hamwe na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kitengela kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara.